So I want to thank God. I felt maybe there are things I'm going to surrender, big to surrender up here. It never takes some time of this, but I don't know what to do. But I'm going to surrender it to the National Police Council and to the Bishop. So officially, this is the National Year. There are some three documents. You have to put here, I don't know how. So leadership, we are going to send some documents. All about to go, you want to get. You sign it, you handle it, hapana deni, tuliweka yote, liteka, kile kapa, hadi liteke, and peace. So, just here, you can get out of here. Later on, you will be here, you will be here, you will be here. Then you can be here, you will be here. I'm going to be here, I'm going to be here. Natale prossima missione che aprire degli ignoti, che chieda vuole dare, che idee in connessione. Voglio andare là, io do acqua, per tutto il tempo, ma la conosco cosa che mi dicono, tu vai nel pieno, because forgive them and may you forgive me for where I offended you. Na dopo arrivate con le mie rotate di oretta di utile fuori. Kita berterima bukan berkata bahwa Allah Yesus Kristus adalah pemberi. Namun orang itu orang yang memberi. Oleh karena itu, nanti siapa yang akan Amen. Amen.
Atirĩrĩ ndahetwo rĩtwa etagwo Abram tondũ Ngai ndacokaga mũndũ rĩtwa rĩerũ na nĩkĩo tũmenyaga tũrĩ anini kaheo kahinda kena rĩtwa itheru rĩrĩa rĩtwa rĩrĩa tiganĩra Ngai ngagirio maithori ndakinya kuo na rĩna twahĩri ndakinya igũrũ tũkaga kahinda kena rĩtwa rĩerũ niĩ nĩngũhoya Ngai tũkanakome tũtũũro-inĩ wa gĩkuũ ũtarĩ wathiĩ handũ hakandĩkwo hau nja this house, this building, this church was built by so and so. Ingawa kanisa linaandikwa kana la biashara kana la bunge likaandikwa hili ndio excellency na nyakere kwa kule kaandikwa kanisa kinaletwa yako na lingirapo kwa wote so imesha kwa na hupia kaandikwa wira this person was phenomenal in his transformation and change. Amen. Praise be to God. Amen. And this is the faith. This is the faith. This is the attitude. This is the conviction. This is the love. And this is the faith that I got to the family. Amen. Ndio imani nilikuja nayo. Na wakati kufika mimi niende. Hiyo ndio tu imani. Mimi nitatembea nayo mpaka ukamilifu wa nyakati. Amen. Na Mungu asifiwe. Amen. Jehova akĩra Aburahamu atĩrĩ. Akĩra Aburahamu atĩrĩ. Ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire. Ngai nĩweraga mũndũ ũkĩra ũthame. Yes. Ngai nĩweraga mũndũ nĩguo tondũ gũkũ rĩ ti gwaku nĩ gwa Thoguo Tera. Tondũ Iburahĩmu mũthoma macia mũico wa Genesis 11. Iburahĩmu arĩ mũrũ wa Tera na Tera atũra Uru kwa Kalidei tondũ mahandanĩire namo. Iburahĩmu mwana mũnini akĩmenyereirwo gwa baba na nĩ Ngai watũmire korwo gwa baba no rĩu nĩndanotice mĩtugo ĩkagwo nĩ baba ndĩhanaine na ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ Tera atũra Uru kwa Kalidei. The final verse of Genesis 11 nĩ atĩrĩrĩ Ngai akĩra Tera uma Uru kwa Kalidei bũrũri wa Babuloni ume ũthiĩ kũrĩa gagũtwara no Tera okĩra gũthiĩ athiĩ makinya maigana ũna agĩkora bũrũri wetagwo Mesopotamia bũrũri wĩgiĩ Kinguru agĩtorio na mũtikanatorio nĩwega kũigua na maũndũ ma gũkũ thĩ athirie kũrĩa Ngai amwĩrire mũthiĩ mũgathũrĩkie ona angĩkorwo nĩ Tera thoguo werirwo athiĩ kũndũ akĩaga gũthiĩ where as a son rise up and follow the voice of God and forget about the voices of the past. Amen. Akĩrũmba gwa Tera ũthiĩ kũrĩa niĩ ngakuonia akĩmenyaga Tera nĩ ithe na ũkakoe mũgũnda ũcinaumaka nĩ Ngai tũgakua indo cia Tera nĩ ora yandarabocika yandarabĩ Ngai akĩmwĩra rise up na nĩgetha gũtuĩka gũtue kwetu gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩhũragĩrwo kana egoce no gũtuĩkĩrĩrĩ leave them let go and let God. Amen. Akĩmaconoka akĩrwo uma kũrĩ andũ anyu ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngwakũĩra. Amen. Yes. Amen.
muherera-inĩ wa tene nyũmba yarĩ ya kĩrumi akĩmwĩra nĩndakuoya na nĩndagũciara tondũ thoguo nĩakũregete niĩ nduĩke igai na rwĩga rwaku akĩmuoya akĩmũtwara werũ-inĩ tondũ twarĩ na mũthanga mũhuro agũkinyia werũ handũ ha kũmũnengera pingo ya gũtongoro akĩmũigĩra pingo ĩkiga haha mũtwe-inĩ agĩkwo nĩ ihiga because hĩndĩ ya transformation things never make sense cireka maũndũ maritũhe tondũ ũngĩheo thayũ gĩciara mwaku agĩgaka mũciarithania wĩra wagagĩra na mwana kũrĩ hĩndĩ maũndũ maritũhaga nĩguo tũnyite mwana nĩtũkinyire power to push and the capacity to deliver. Akometio haha Ngai akĩnyihia gĩkĩro thĩ akĩnyita ngoima harĩ Iburahĩmu akomete ona akĩmĩkoria hau akĩmĩatwara gĩthũri na rwatũ rwata atigia ciothe akĩgayania ciothe Iburahĩmu etoro Ngai akiumĩra gũkũ magũrũ-inĩ akĩgera gatagatĩ-inĩ kayo atuĩkanĩtie akiumĩra na gũkũ thĩ Ngai arĩ ngoima atonya thĩinĩ wayo athiĩ amĩhetũka magũrũ ma Ngai magakorwo mena maguta na mena maĩ ma plasma na mena thakame Ngai akĩgĩa thĩinĩ wa foundation ya magũrũ kĩrĩkanĩro harĩ Isiraeli Ngai arĩkĩkoraga tũnina tũnina arĩkia kuuma mĩgĩtwo muma magũrũ make Ukinya nyũmba-inĩ ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene gũkoma rũrĩrĩ rũnene na nĩngakũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nawe ũgatuĩka mũrathimithania na nĩũgatuĩka gũtirĩ hĩndĩ ũkaruma nĩ kũrathima na rĩkia ndĩrenda kwarĩma marabara mathũra na rĩrĩ andũ arĩa marĩkũhambũrithagia andũ arĩa marĩkũrathimaga acio nĩ ndĩrĩ marathimaga na ningĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũrumaga na rĩu niĩ ndĩtwo Judas rũciinĩ na arĩa marĩkũrumaga ndũkanamarume nĩkĩ ũcio nĩ ndĩrĩ mũtũragia na ndirũ arĩtũraga na nuksi gwĩtĩkĩra na nuksi hĩndĩ ciothe ndũgakorwo nĩ wakoria mũndũ ũtoĩ tondũ maũndũ macio tũrĩgwĩka Ngai ti wa nyũmba yaku na matũrĩte mbere hamwe nawe matakũmwĩtĩte mbere na mũndũ wĩtigĩrĩre no mena guoya ona niĩ ndĩtigĩre nake ena guoya kĩrĩa maũndũ macio ndĩraria because one day I shall give an account on what I spoke in secret and in public places. Tũkoragwo waragia ndamũthaitha one day nĩgũheana gĩtũmi kĩawe tũkarangĩra matũkia na ũguo tikaritũhĩra ũkorwo wĩ mwega no haha mũico-inĩ nĩwambie mũno na rĩu nĩtwĩka gũtũria na mbere nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku nake Aburahamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova ningĩ Loti agĩthiĩ nake ũgwati
are the part of the equation. Yes. Because we are kumekuja tikakana ndio yeye nao tukakaeleza Ndio. I'm saying Lord was a baggage. Na leo ndio Israeli. Kwa Israeli leo ndio kwa wapile kamera. Unataka kuhe. Na kaitana na watu. Alishoka, alikuwa mtumia wake. Na ndio kelele watu na mka. Nephew yake na mka. Bali ndiye nayo kuleta ya Mungu. Ni kwenda wakati na utumo na ndio kwa wapile. Israeli wapile kwa wapile. Wako gumo kwa na akili, kwa na yeki na iboka, na kwa na dhara na mbele, yenyote goma na roho shiruka. Roho kwa ndio hana goma. Sometimes you have to be back. Anakushika na nuru wana. Kwa hiyo goma ndio yake amekileta. Wale yake amekileta. Na kwa goma tu. No, kio tu. Akelea roti ukatulia na wengine na kwa nini kitakuwa roti unaona kwa kila adhimu kikipiga kama mtu roti kwa wale ngoma ona kuna moja kana kono wazuri ni sio hemu anakuja huko mtu tani mtu mmoja kwa kuja kwa una koroshi matara yetu kwa upia na kwa akiwa na kitu wote waone kile alekili wajia hapo kwa nyama wao wanataka kanyama moja moja kwa kwa nini na hekima ndio na kwa nini kama when greed becomes the greed we are on the brink of precipice and in such a appetite what you can take kana kwa home what you can take kana kwa pote hivi watu na hivi kila mtu atakuwa anajitetea yake na hiyo hapo wala tuliani ana wadure maone dumo yote anakuwa hivyo hapo tumonia wote matano kuwa kote kwa sasa tatu weke kile matamka tanusi kwa mkatawote Israeli matianisha hivi ndio hapo tumo moja tukana mshauri na moja ile ona kwa ile yako chance na wetu na karoti kelele ya kwenda kuoa okaoe Israeli ametiwa wiki aliokea wiki akiapata wiki akikire balio mahina ile aletira yeki aliye mahina ile kubataja kunyumba kubataja hata pepe aliye naluo watone amenya ni kwa mtobete ole ile ile na kai ile na wakarega atapata mali na kai atapata akikire balio atapata hiyo hiyo atapata hiyo ndio mwe wanaita wapi ndio hapa mwe tunaita na mtoto wetu Amen. Aliterema mtoto hiyo. Teria kai atumwadima. Hauna hofu oingire Jehova nitie. Nekore kia mukiki mshenero. Allow if you to go and go higher in the mountain. Orete sara kaja rutoke. Nondo patagara kile matamika bayo. Era dumo mai kimineri. Mapatapata alipigana na keda akapata na tatu. Mapatapata akapata akapata tanikirenga alionyika. Separation from people brings incorporation with God. Kupigana na Antonio ni kuhubiri. Kile maguta akati haba monyomeri hawo hoye Jehova nitie. Ono kudiji ndio na kai. Ndio mtetie. Roti opa oya kile tare yake. The following day moni na mshio Sodom. Kuna kale mogata kutuleta hawa krizi. Kile mshio toka huko. Chagani na kai. Tukalahane Mungu anatoa ikani taifa hili okuye kumatana akija kwa tukalania hata hapo na kwa sababu kwa hata hapo watu na hawali hiyo wake pia wewe kwa hiyo Inadimo na kuhi na
Kovigo Romatine Danto Hoyakato Rugetoli Kirati Monantui Zayona Horeni Iyadoi Ego Venadani Haruha When life becomes hard, when life becomes tough, lead us to the rock that is higher than us. Help us to have a foundation and a foundation built on fear and reverence of God. Tusaidie kuunga ulimwengu kwa Mungu na tutakapoona ndio watu wengi ndio watu tena wapo ndio watu Ikabu kaya kwa na nakwenda kudogo wewe. Eketana Ibrahim tuopo yuko ngitigana tena na Mungu wake na ngitigana wote na kaya wewe. Kwa hiyo tunaenda kwa kuletea hapa. Ndio hapo ni kuokoa na tena kwa watu. Kwa hiyo ndio Anataka watu kupelekeza sisi ya Mungu na kwa ni kwa kweli na kwa Mungu. Atakwambia kwa. Let's appreciate God for that.